hena mundu yuragia ati niki kimurage adiscavete thini wa bao. Of course na no ithu ule tuhuthite mafundi ma bao nona hari hahuthagio ndakwira atiriri ni no gucokie thutha hanini Ngai ekienda kindu kihanike hari murage hakoragwo hena mung'ang'ano ungi uri utari wona andu matonaga na guku mbere ni nginya ngihingũrwo uguo igua ngiuga ngiuka hau nduka ya Modern Furniture Pacific ikoragwo Nyeri hau nduka we koragwo ni handu ndaingatitwo ni mundu goka handu hangi na ngingatwo ndathaithaga mwene ugu ui nduka nyingate ui nyingate umuthi ui ndina wira wene Ngai akongera renti ringi ndirakiona ngathingera Ngai makayutangitikira mandikana coke thina-ini no kume Ngai arenda kunduta in this level kundu ale fwengi ndakugeithia murari wakwa coke ngunyite ogeni thiini wa tabarĩta ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tena boko kigacira thiini wa maundu mana mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni njitũguo wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ umuthi ranyamũkire mwe kuma gĩkũ kwa Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru umuthi tukorwo twina CEO wake nigetha tukorwo tukiri maundu maigana na ngũrani na tumere congratulations ni marahingũra branch njerũ kũrĩa mwena wa China nikio tuka kumenya hihi makinyite ku na maundu meguthiite na mekurikirira atia nikio tuka thiini wa gikaro giki na kunyita ogani wetikero twana hamwe na ithu na tabarĩta muthenya muthi karibu sana, God bless you, thank you. Otarada kumenyithia twina Murage haha Murage Modern Furniture Pacific ni jabagiria gigatiri Modern Pacific Furniture juru ni duka ile urenda kuhingura wahingura gohe maundu makwa ndie mwenyewe ora waku ni ndina uru ndio ku mama wa muri ni uraruta wira mwega ndio ikoragwo mama wa muri wa mwena uriku no kuigwa ndaiuga customer tukahawita mama wa muri ona no kudare information ni ni ari ngurani ya sama na murio samari ni gutaste mundu atestaga no murio ni kuigwa wiguago thiini waku especially hindi iria urakenda era budraturi ati tukuheage onda ya gututhondeka kana tuthondekagire itanda cikota kuruta mawira maria twaragiria love bed sex bed kirikuo na ni ni ukumonia video ni tondu ndakonetie itanda kiu Nyeri undumire ukiwa gutikiri na ni ndifundi uraka indo ciothe uku ukoragwo na indo cia miriga yothe katika ukuru ule gakoragwo gakitwo gakambata gagaikũrũka ni undu ule wenda kuruta wira hau kuringana na urenda kuruta wira na mundu no athime kuringana riri na uria mundu wakigana tondu ukenda ndongia tungu gakagwo ga standard no urutagirwo hau ri ni wira muhitanu muno na nduri wona angi market gatikau kauriri ndiri baketaga wandike love bed yuko no ule akoragwo kahana no kuti kindu itangiaka nginyako no mundu akakwira ni kwarenda ni ukumwakira agwaka niki gikagwo uguo gitanda gia 6x6 mwena uria kaigagwo mwendo uyu tondu kuria arumia turiku matingihunira urithi menda kuhunira mwena haria kianda ati no nginya mugarure ta mutura ya akamugarura hawa ikia kumugarura hawa acoka akamutwara uri abo tugeithie agaturikaga cuna ya murio Nijitago Murage wa Modern Furniture twi nduka-ini ya Modern Furniture Pacific branch ya Nairobi mwento kire Nairobi haha Ruiru wa Clayworks hau no tuli muthenya umuthi na mama wa murio how reception ya nduka njeru andu ni mamayukitie ni mamayukitie na njira njega muno na nokio turorete to Kenyans ni matwikite akwenda nduka eno na kama makamitikira tondu ucio tihinya wako na tihoti wako ni andu matwikite agwitikira nduka eno na nikio rona tukiararamia mihaka nigetha tuthii hau hangi nigetha tukorwo tugiaka indo makiria ma uria turaka nigetha tukorwo tukirehe produce nyingi makiria uria turarehe na nikio rona no umuthi na rucio ndi Kenya mbere na tukinyite hau uguo ni una ndatigite uregeire Nyeri nikinya gutindikire guka Nairobi ndaregeire Nyeri ugicagire no nginya ngaikara naguo tondu wi thiini wako
na no ngiruta mundu gicagi na ndungiruta gicagi na ni ndi mundu uria wi principle tofauti muno kuni andu aingi muno manjira mulage your blood is must come in Nairobi no nginya yuke Nairobi kamera acha ndayuka Nairobi na no ndwaraga indo Nairobi na andu maumaga Nairobi magokoro kuria Nyeri kanyiri na makagura na ndirakiona no ndwaraga tu indo Nairobi kwi ndionaga concept ya kuga ndirabatara nduka Nairobi no gwi kindu gitagwo kuona na kuhutia kiu nikio kindu kiria very important muno muno makiria na Kenyans ni metikiti undu ucio muno kweli ndaikura nduka Nairobi ri ndoni tofauti ya Nyeri na Nairobi guku ni kwegega ndaugo guo tondu muda teithikagira kwao no nginya uma na nima ni ndakiumire kia mbunge thie Murang'a na no njugi uguo andu muge ni ndahutia na ndahutia haria itabateire ku ni utu na kegu support na Ibrahim Eri umagara ona andu ingi muno wonete mateithikite ria merito umagara njarirwo Nyeri ngarerwo Nyeri hanini ngakurira Nyahururu gacoka ngoka ku no hikanitio ro Nyeri hikanitie Nyahururu no iria icio ukana guku ni kweli ni ndauma ni by the way ndiumite ngumite Nairobi ndokaga ndainukaga ona kana ndarikia show thaa thita na ndikiri na ndereba kweli ndereba ni no kuharuruka njikurukia Nyeri ni ndareganaga tondu no nginya ndiinuka kwi family yakwa waini ingi ndiranoga niguka micimanio Nairobi nigukaga ringi shuti hariwe niguka shuti Karangu tuguthia kuheana kindu handu fulani ingi muno turoka Kiambu Murang'a naku no ndoka na huku Nairobi muno ya handu ngiciria atiriri ona ni December kuri December mweri 3 ri twarehire indo Nairobi muno last year 2023 ngonaga ngari yakwa irathie ndiramihoera kiratho nundu wothe Ngai akinyanagiria maundu mega na moru makoragwo mabangitwo ni Ngai ngari ikianjia kuiywo maguru Nairobi haria yakoma ikaiyo maguru akora ni iyo spare ni iyo kina giciria atiriri ni ndi mundu ukoragwo wi conscious muno ndurike njarie handu go down handu ngari yakwa iri komaga na njigage tumirigo hau kweli no hote kuneana ngari imwe Nairobi ikarage ku ikarage ku na yatu ukome ukoma handu hega ndiramihoira kiraro na ndurithitukaga na ndirathituka ndikomaga wega ni tukianjia gucaria go down ni tukiona go down ya kuburithagia ngiri 250 eno thimu ni gututhumbura kidogo ya kuburithagia 250 riu kuburithio 250 ri go down iyo ri giraji midi kuta ndingihota tikore muri akijira murage yudono yuwa nini nduri wayukia brand yaku ndumiwete no ritore yani brand nene gugukira acha ngimwira tukimwira ati basi guku ni thiini muno keke tuthi tucarie na haria ruiru handu hakuhi ati ona ndikiuma Nairobi shughuli ciakwa micemania yakwa ni handu ndingingirira tugiuka tugicaria go down moria renti uria go down icio irarihio turihotaga kuri akija ko ni hotaga kuri hanyiriri ona guku no urihe ona guku ri ukuhota kuri ukuhota kuri ha kimwira tugithie tukiris go down most of times ni kuri so irisa go tondu heagwo kinyumba kiri open guko gako urona uria wi ukwenda uko wakite inta kihoroge to heagwo that's 50 by 100 ni yagwo wiki uri ukwenda nayo umiga ni waigwa wikira gorofa ithatu waigwa wikira wikira uri ukwenda nayo thiini nikio wa go down is alis tuyoka tukiris go down imwira ni twarisire ni nguri ha mbere mwaka mugima tondu ndeigwa gwa nigetha kungikaga guthie wega ri gacoka kuria ndaumi aikoni no meri ndari ha mwaka ri mugima ri for example no ndiramaka ona ndoka njige indo guku no ni ndigaga ngoka nyendie ndaigaga ihana store indo no cio kiraririre guku cirio kana cionorio ringi Murang'a cionorio Kiambu na cionorio Nairobi
kweli ndonaga atĩ ndina ngari ĩmwe rĩ ona no ikarage haha wĩra wayo nĩ gũtwara indo ĩgatwara gĩkĩ ndo ndendagia indo ndendagia na online to ũrĩa nyendagia na online mũno niĩ makĩnjĩra rĩu twĩke na go down wĩna mamĩrango ĩrĩ mĩhinge twĩke ũguo ĩ ndirarega nĩ store twaiga Nairobi kana tangĩandĩka mũndũ ũmwe maroko makĩndindĩkaga mena mũtumia wakwa tũtiandĩke mũndũ ũmwe atindĩkage nduka ĩyo rĩu tũkĩrĩ December kĩndũ mweri 14 ndimera indo iria ciothe twĩna cio story mũtigĩcitware kũu tondũ twĩna ingĩ gũkũ Nyĩrĩ mera marehe na ngĩanjia kũmarket na page yakwa no niĩ nĩngũĩtwo ndĩ na page yakwa ndizikũrigwo atĩrĩrĩ nduka ĩno rĩ gũtirĩ kĩndũ njĩkĩrĩte gũtirĩ handũ ndĩmĩkĩrĩire serious na indo iria ndĩratwarire Nairobi rĩ nĩ iragũrwo wiki ya kerĩ rĩ ngĩona atĩrĩrĩ ai ĩno nduka rĩ ai anga nĩngũthiĩ gũtinda kunyone nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Nairobi tondũ hĩndĩ ĩyo ndiaganĩtie gũtiarĩ na second floor nĩngũthiĩ kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Nairobi gũkorwo atĩrĩrĩ nduka ĩno ĩrakĩra atĩa ya Nyĩrĩ na ĩrĩa nĩyo main na ĩrĩa nĩyo ĩna indo nyingĩ na nĩyo main na nĩyo ĩna hinya mũingĩ na ĩramĩkĩra within 1 week ndirekire page-inĩ yakwa no na gũtirĩ mũndũ wekirĩte ũkanaũ no ndĩrarora ino neno ngona ĩno nĩ irakĩra ĩno na nĩ wiki ĩmwe ngiuga twakorwo nĩ ũrĩa andũ makenagĩrĩra kĩndũ kĩgeni no nĩ ũndũ wa quality tondũ andũ nĩ mendete quality mũndũ okaga akauga o ndĩrenda gĩkĩ wiki ya kerĩ ngĩanjia kũhũmio nĩ wĩra ngakorwo indo nyingĩ ona ndĩracirehe nduka ya Nairobi kwĩ ndabocirwo kuongerera mabundi Jimmy akĩnjĩra koguo mena mũtumia wakwa akĩhingũre nduka ĩyo na launch nĩgetha ĩgĩũkĩra thimũ mũrĩa mũrenda mũkaga tũkamĩhingũra rĩ as soon as possible kwĩ ndamahire mweri ũyũ nĩmerithĩtwo kũhoya ũguo kũrathima nduka tũkĩhingũra nduka mweri 27 ona nĩ kĩndũ ndĩreka na harĩ nimera mwanjĩra ndũmĩre mirioni ĩngĩ ng'ima ya gwĩka show tondũ show ithĩ to nginya ũgĩkĩre screen andũ ĩna kĩna nginya ũrĩtũmĩra mbeca tondũ niĩ ndirĩ mũini kweli ndinoka kũheo mbeca niĩ ndoka kũhingũra nduka na no nginya ĩbatare video no nginya ĩbatare indo iria ibatarĩkanaga itikomborwo kĩandũ marĩ na manyue kweli ndĩrona ka budget gakwa kũringana na rĩtwa rĩakwa rĩ nĩgarenda kũhutia mirioni ngiuga cia gũthira igathirĩra bũrũri no nginya mũndũrũme nĩ kũriski na tondũ eko nĩ ndĩhaga marketing rĩ ona ĩno no njĩra ya marketing na ngĩanjia gũthondeka show ĩyo ũrĩa ĩkahanĩka ngĩmĩkĩra January mweri 27 niĩ mweri 27 itarĩ yakinya nona nĩ duration ya mweri ũmwe just 1 month ndajetie kuona ũgicagi wa Nyĩrĩ gũgũthiĩ atĩa ndanjirie kuona mũndũ ndateithĩkagĩra kwao ũkĩambia rĩu kũhingũka nĩ ndamũkĩrirwo Kiambu wega that's a true fact nginya thirikari ya Kiambu nĩ yanyamũkĩrire wega ndirauga ũguo tondũ mwarĩho na kamera yarĩho nĩ yonire yothe yarĩ kũ yarĩ gũkũ Kiambu county yarĩ kũ yarĩ gũkũ ukiona aca ngionaga uko nĩ ndamũkirwo gũkũ angarĩta kuona mũciĩ ndamũkirwo wega rĩ no nginya ũkũhĩmbĩria nĩguo nĩ ũhoro wa ma na nĩ wa mũratha akĩnjĩra mũrage make sure jeshi ya Kiambu nĩ wamĩhe wĩra na ngĩka ũrĩa nderirwo na ngahe jeshi ya Kiambu wĩra ngĩri hau nĩho ndeyonokire ngĩona after gwĩka show ĩyo ekagwĩre mirango Ngai akĩmĩhingũra wega we Ngai ake ni ndirauga Nyĩrĩ atĩ na gĩcagi gĩcio wĩkĩrwo nĩkuo nduka ya Mũndarũra Pacific ya Nairobi ciarĩho no mũndũ ndangĩteithĩkĩra kwao waumĩra nĩguo Ngai ũkagĩka kĩũndũ kĩa magegania waumĩra kwĩ mũndũ ũngiuga ndaria ũru no ndauga the truth of my heart ona kwĩna andũ meyoragia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩmũrage korwo ndi Nyĩrĩ rĩ ndingĩronire connection ya gũthiĩ China na rĩu ũrorete China rĩu
ndurete China before tukinyite hau ri hena mundu yuragia ati niki kimurage adiscavete thini wa bao of course na no ithu ria tuhuthitie mabundi ma bao nona haria hahuthagio ndakwira atiriri ni no ngucokie thutha hanini Ngai ekienda kindu kihanike hari murage hakoragwo hena mung'ang'ano ngi uri utari wona andu matonaga na guku mbere ni nginya ngihingũra uguo igua ngiuga ngiuka hau nduka ya Modern Furniture Pacific ikoragwo Nyeri hau nduka ĩyo ikoragwo ni handu ndaingatĩtwo ni mundu goka handu hangi na ngingatwo ndathaithaga mwene ũguo ui nduka nyingate ui nduka nyingate umuthi ui ndina wĩra wene Ngai akongera rent ringi ndirakiona ngathingera Ngai makayo tangĩtĩkĩra mandikana coke thĩna-inĩ no kume Ngai arenda kunduta in this level kundu arefu engi ngithi ngikombora handu hangi na ndiũ ngĩka atĩa naho ngikombora mũgũnda mũnene rĩu hau modern ĩkoragwo na ngiuga ndiriagaga mbeca cia kũrĩha rĩu ndiragi no ria kwĩihũria no nĩ ũretigĩra ndũkanahe mbeca cia kũrĩha handũ ta hau tondũ nĩ wakĩoya space nene gũkĩra tondũ harĩa ũrarĩka space karĩa ũrarĩ nako kanini rĩ nĩkaragũteng'eria kũrĩ ũmenye ndoka hau gũtherema kũrĩa ndatheremire rĩu nduka ĩyo ya Nairobi ĩwe ciarĩ na nĩ gũpushwo wa pushwo nĩ ona ndonaga tarĩ kũingatwo ndĩraingatwo no kumbe Ngai nake arenda athiĩ hau hanene within a month ganenanehia tondu ndakwira atiriri ni ndariga atiriri nie na mutumia na kana kamwe tutiri na thiri wa mundu kweli giti giki twendia ri twathiaga tukiongagira stock tukoga atiri tutithie tukiongagira stock haihura ri ngamwira atiriri katutangigucagucia nduka ino na thutha tumumure mabati hau tugucagucie ngiuma Nyeri ndirakite space ire yothe ndakomborete ndamiakite na ngamiaka ngoroba iguru ndatigite ndaka kuu guothe ngiuka kuikuka Nairobi ri na kunona ni challenge cia kuhanika ngari ni iraiywo maguru yani ndiraigua ndi uncomfortable yani ndirona ai kundu kwina kumbe ni Ngai urakupush uthi in another level ni mwathani uragutindika nigetha kuige no goka kujika interview ndo machaina thaici ndikikuihuriria ciuria nyingi kundu itathiite hari ona push ya tumirirwo nigetha nginya gukinya ku riu njoke njuri atiri riu thaici riu atiri turaigua ati murage ni urenda guthie China wathi gwika atia China ndathie riri as I take na ni ndimeraga ma thaici nduka ya Modern Furniture Pacific is a big blood na twiranagira kindu kia mana nikio andu makoragwo mendete nduka ya Modern Furniture Pacific tondu woka guku ni ukuona kindu giki nire tagiti giki nona ni giti kironeka legit giti ya kina njira njega iti citu to kurora iguru tu iti tigitamba ikirona haha iti ni kuma thiini uguo giakitwo structure giti kiu giakitwo uria yukite gikiumbagwo yukite kiala yani kuma thiini nginya kurika gwa giti kiu nikio giti na andu ni madiscover tondu andu thiku ici ti nyingi thiku ici urakuwa giti authia kuri giti ota giki exactly no ni amia giti giki ri ndigikwira unyambure thiini ni ngu no urire kuri andu ni madiscover Modern Furniture Pacific yakaga kindu kiega kuma kiambiria nginya mwisho tondu kanetegere we wigathiririe guo ndiregathiriria na kanwa gakwa eterera andu uria makuga about you niki indo ciaku ciendie reke indo ciaku ciendie cio nyene ndoka Nairobi ndakwira nie nginya mundu aria me social media ngire muna ndahota kumakinyira ngona no nganyambire kwenderia aria maroka physical toriu urakora utari ndigikuonia TikTok yakwa haha ukora ina message ngiri mwena andu aria marenda indo to nini am the biggest brand ambassador wako we niwe mwenyewe nini ni brand ambassador uria munene thini wa nduka yakwa China wa thiru iria nene ikikaga no we wendagia brand ambassador uria utongoretie nini na kiu ni kindu ngeragia kuonia andu a biashara if you want to push biashara yaku kuri andu ingi muno marika kwa trade murage ri arugarugaga uniki TikTok she's a boss she's a CEO ni mundu wandikite andu
ndonaga kirekia nikiguire nigetha ungone kindu no nginya witume ujitume ukire thaa cigana thaa ici ni wikite interview ingi na thaa ici ni thaa ithano na wikite interview ingi kwi ni kuonania ukumite Murang'a tene akondu ukumite Murang'a tene uma handu ukumbanite tondu maamuri riu ni kundu haririire woka kunjuria kiroko kana orathairia gukuhuragira kiroko uteguyukite ukumite Murang'a tondu uma Murang'a ni ugwitumite muno riu ri tatwire atiriri burage China wathi gwika ati menda wathi gwika ati China ri twathie kwaramia nduka ya Modern Furniture Pacific uri twaraga indo kuma Kenya ikaingira ndege igari andu matima understand andu ni magoda ma understand muno thaici bururi-ini witu ri kwi handu tutari turakinya China in future kana wanyitwa ria ndau China in future uri ni raikara maisha maria igaikara bas in future na ningamonia ndakinya ku no ruciu tu China they are in future nginya wende kwinyitithania na andu aria mathiite na mbere nigetha nawe pushi bururi wanyu ukinye hau kwa ini no nginya thie kuria nyambe nditwe kindu gitagwo nyenje nigetha hote guteithia bururi witu nyenje ni kuga ni kwihuthia utwe nduramenya uthikiririe uthio thome maundu na no nginya ukihingure kindu gitagwo nduka akoni factory no nginya uhingure handu ri haria uri akagira tuindo twaku indo icio ndathie gwakira kuria no ka nigetha tuhote gu supply ra mundu wina ikuru tangihota kunginyira togo ndakwira ati ndigiciragie na ikuru Nairobi ni kundirokire ndirendo ukore nginya na ikuru ni kura batarikana muno makiria wanyita kwi no nginya tukorwo tu capacity itu ya gwaka indo ni sawa na quality is sawa tugiwa tuko produce na Kenyans anake mawe matige ira ikujo hina indo ire ingi njuru mahote kwimenya tondu ngeretie gwakora percentage nyingi anake ri uramuhe wira within a few days ni ajia gutumira mihadarati ajia kunyita UN ainuka na ngiri cigana na ri mundu ucio ndaremenya na nta mundu wa biashara ri ngona I need to ginya ikinya ringi mbere tondu ngiga wira guti mundu ndoriti yari future yakwa ni person na ali mtu wa kuga tendera kuigura nduka ya bao na Modern Furniture Pacific uri mtu mundu ira ni kioro na ni ndiuraia mundu na ndiheagwa advice uria ndirenda gwika njikaga uria ndirona kwagiriire gwikwo unless mundu andaria njira tiri haria ndirona ungiko no ni kaura na umurorere wakwa ngona atiri nima tikuga tondu waigua ndatigire form 2 ndatigire cukuru form 2 ni kuga ati ndinyeje ndi mundu ona ndangigwo mundu wa degree ena ithatu haha no kure ya angirona certificate no wira we ni uikuruta wira waku ndi umastite knowledge ni kindu giothe bururi na nikiona no nginya thie kuria riu China ni nduko kuhingura ku ini akoni gitambaya gikiri menyure kingia kikaburi witu ni kigitambaya ngurie China ni ngai mahakire ati nio mahotaga gwaka itambaya ici Kenya matingihota no tuhote gwaka ona ithui no tuhote you are right tuhote gwaka ri no nginya twitume bururi ucio tuthie tukaiyire uria mekaga tuikare kuo twitwe nyenje tumenye ni kiki umekaga nigetha tukirehe bururi witu ndoka ndarehe guku gwitu ri menye uria ngwaramia mihakeo tondu toni nyiki ndiriakaga he mundu ungi ukwi hau gwiciria atiriri uguo murage areka ri ona ni ndingika Queen is a way ya gutengeria ginya bururi witu utengatenge tuditikitie kwi kindu tubataire tari utwelirwa atiriri jute ya fani cebataire heimbe nigetha ithu turaka indo roko tuteire na hau niho ni ndengeretie hau niho ndengeretie nigetha kindu gikiri kuma kiambiria ginya mwisho gikorwo ni roko tigakorwo bao ni roko miti tukiri nayo twinayo miti iyo tutiagite sponge kuri andu maraka roko riguo kuina kambuni ciraka roko mishumari ta tax mishumari ni akagirwo Kenya no tax guti tumishumari turia tuhuragirwo iti-ini turia tunini turia andu mariaga tutire mundu wakaga Kenya na akoe na akiha kamera-ini ni oke wira ni muingi haha wira ni muingi na tigwa kwatu wira ucio ni muingi muno utire mundu wakaga Kenya kindu ta koka utire mundu wakaga Kenya kindu ta gitambaya kifabrikino handu giakagirwo Kenya ni gukaciukaga ciothe ciumaga bururi ucio niki ithuĩ tutikeritie tuthie bururi ucio tuthie tuikare kuu twitwe tunyenje
githomaga nigetha tuhote kuruta ugi ucio ku kwao turehe gwitu njiguithia kiugo kimwe kigiritie ithui twaye gukorwo twirakire indo citu bururi riu ri nduka turamihingura ri ndathi ku mweri 11 mweri uyu twi mweri wa kana na Kenyans tuli haha madore no ngamera ndakinya na no makona uria ndirathi ngĩingĩraga no ngako ngĩmonia progress na progress ya Mũrage ni progress ya Kenyans kiu nĩ kĩndũ bataire kũmera tondũ kwĩ mũndũ wĩhagũra ũra Mũrage ũrĩa areka nake arenda gũgĩka taguo rũciũ kweli ni ndĩrera andũ arĩa othe ma supportaga mathii na mbere na kũrora Modern Furniture mathii na mbere na gũsupport Modern Furniture rĩu thaa ici twĩ Nairobi tũkire Nairobi na twĩna branch ingĩ Nyĩrĩ ĩrĩ okuo ĩyo nĩ wĩciarĩte the mother yayo ĩkoragwo Nyĩrĩ kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ thiĩ na mbere na gũsupport Modern Furniture na niĩ thiĩ na mbere na kũmuonia ũrĩa Ngai ekaga kũrĩ arĩa erathimĩire Ngai agĩkaga kũrathima rĩ ndũkanahithe kĩrathimo kĩu njigua andũ makiuga ati ni ureonania ni uretia watuonia nduka murenda nyonanie ki na nikiu nikio wina kio na wira waku ni urakena nyendagia thurari cia thini no cio ngirendia kumuonia ni a tell for the fact ngitida ngimuonia mundu onanagia kiria arendia mundu onanagia kiria arendia akonyonagia nyonanagia ino nginya ndinde ngikuonia giti kiu to nikio rakienda nikio raria to nikio ndiraria kwa ukuonia alafu joke ndoka hwaini juke ngwire magana meri ni ukuhe kujathi ukaute wi kwina mundu yuni kwina mundu ringi watungana na Modern Furniture Pacific muthenya umuthi ungimwena ni indo iriku muthondekaga nigetha amenye ithuĩ tuthondekaga indo cio ite itanda dining coffee table kindu giothe gia furniture kuragwo hau na ithuĩ muno o tuigwa muigwa tukiuga twendaga kuthina kindu locally manufactured kindu gia kiria gia kiro bururi witu ona kuria China na ndacokera ringi ndathi guthoma na nikio ndathi kuiga nduka ku nigetha tuhote kuruta ukonya uyu uria kuma China turehe bururi wi nigetha maundu makihuthe ndakwira ringi China in future na nigetha ona ithuĩ tuthie in future Kenya ri no nginya kugia andu ta Mũrage no nginya hagie mundu ta uyu uri tumagie mundu ngi uri tuma nigetha gukorwo kwina andu marapushi bururi mbere you right tondu riu ri nguria ta ici thikari ona ingihe milioni 20 injire Mũrage ikara hau ri ndina ndeithia ingideithia na gukuria tungiteithania na uria riu tongwira uga tungira igoti indo cia furniture cithi iguru nake Mũrage etume piu amenya tiriri uguo yongirwo igoti ri gwikate nigetha kafaida gakwa kandanduke bururi ucio wandandukite ri wigiritanagia naguo na nikio igwa ukirwa atiriri gitongona kingithuria nitunungaga uthuri ndunungaga China one ngithuria tutingĩigua to ni they are membere itu na kunene muno na tubataire twitike hena kaundu uragweta maita maingi hana ndeigua kigweta ukaiga turariri na mutumia wakwa toni na mutumia wakwa kayo konsotaga mutumia wakwa kindi uraruta biacara aceke ngwire hae na andu me ha kamera-ini mataraga andu uria magikara kwao ni nditaraga uria ngikara gwakwa njikara uria ngwenda wira-ini uyu mutumia wakwa ona ndathi China niwe ndiratigira wira no uyu ukorwo kimanage mundu ngi ukorwo kimanage kweli wiguaga ni gwakwa ngwiraga aikono na ndaikarirwo tene nigetha mote guthie handu riara iya gwakwa ndero turathi uni kunduraga yenyo kuku I don't care for people talk ugikenda wega trust nobody suspect everyone
no atura na gwaku family andu moko muikarite mwina thayo hingo ciothe tukoragwo ithuĩ tukenete magĩhũra na ithuĩ na gũkũ social media ithuĩ tukoragwo na kũngĩtũtengeranĩtie na ũrĩa mũtũrĩ na ũrĩa mũkũgĩa mbeca ũkorwo wĩ mwega mũndũ aikarĩte hau thĩ gĩciragia Mũragĩri arutire mbeca kũ Mũragĩri athire China atĩa mũndũ ũcio ithuĩ tikamũhoi ka ngoma no nginya ko nĩ ahoya ngoma mũndũ ũcio rĩ no nginya ĩkorwo atĩrĩrĩ gwake mbeca ciũkaga gũthambĩrio mwanake mũnini rĩ angĩtonga atĩa agĩ indo Ukara ati kabara kadiria ati kariga ati kagigya mbeca na ihenya ndire tu Illuminati ĩyo those people who are talking mundu ucio raugo ũguo rĩ ndakwĩra ũngi M-Pesa tondu ucio ndakinyite gũkwĩna bengi ndĩgĩkoĩra makĩria ma 10,000 wĩra wake no gũtinda akĩruma andũ arĩa mara succeed wĩra wake nĩ kũruma arĩa mara succeed na hĩndĩ aramaru mũngetha ũguo kĩhuni kĩu rĩ ũkĩonaga atĩ wewe ndona mbica ĩrĩa arekĩte ira wewe ndona ũrĩa aikarĩte ndona mũndũ ũcio nĩ mũhoi wa ngoma niona no nyende manyonie kanitha kau harĩa gakoragwo na ni ngakora aiko mũndũ wegũthiĩ kuu na ateithĩke na umĩre rĩ nĩkĩe tũragĩtira tũkĩgiĩka gũkũ gũkĩraga ũtukũ tũkĩgia na mũndũ na mbaũ gũkũ na bĩcibari ũratinda ũkĩhũra rĩ ai gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũikara wega ni tondu andũ meciragia kaĩ ngurie kaĩ Ngai atarĩ mbeca nyingĩ kwĩ ngoma because people ngurie ũtarĩ kĩndũ ũkoragwo wĩ wa ngoma utari kindu wi wa Ngai wagĩa kindu wi wa ngoma na ndu kai Ngai akorwo akiri muthĩni atĩa Ngai na niwe watumbire ri niwe waturehire bũrũri ũyũ kakiri muthĩni atĩa angĩkũrathima ũkohana Mũrage ũngĩhoya na wĩtĩkie no mwĩhoke aheanaga kindu gĩothe rĩu rĩ mũndũ ũngĩũka gũkũ no ũgũre gĩtĩ no ũgũre gĩtanda no ũgũre metha no ũgũre dining tables no ũgũre itĩ ciothe cia mĩhĩrĩga yothe ci gũkũ na they are growing from one level to the other ko mũndũ angĩtĩkĩra gũka gũkũ aigĩre nduka gũkũ one te hĩndĩ ĩyo twarĩ Nyĩrĩ now this is so big so big ko ekorwo ya Google niki why your product niki gĩtũmĩte Kenyans marendo o products cia modern tondũ that's a fact that's a favor ni Ngai na nini nditumaga matiracienda tu he mundu wi handu utakomaga nigetha oka woka nduka-inĩ ũke ũkene noguo ũkire ũkona maitho maku magakena he mundu nake wi handu utarakoma nigetha ũndũ ũcio kinyanĩre na ni ndi hau ndĩtũme piu tondu wĩra ni na ndio na iyo Ngai ndangĩndathima he wĩra na ni njuke ngome na we remo nĩ kũruta no mũra transfer indo rĩu na Ikuru Eldoret no mũra stwara Kenya no tũratũra na no ndĩrarũgarũga TikTok ona mũthĩ no ngũrũgarũga thimũ no nginya ũrũgarũge nĩgetha ũkĩone gĩa kũrĩa ona twathakona nginya andũ nĩ magũraga online ona TikTok yakwa nĩyo itongoretie for the first ũguo ndũgarũ nĩkuo kwendagia indo iria nyingĩ piu is the first niwe tongoretie hena rĩrĩ na nĩ ngwenda ũhutie kaũndũ kau rĩ hena mũndũ nĩ akiuga social media nĩ wa mũtunyire no onire ndonire madam fulani ati anga wa mũtumi anga utari nguria atĩrĩ ngurie tariu thikũ icio menya atumia mena mbia ndũkamahuthie mena indo atumia mena mĩrigo na mbeca kaga customer sometimes customer is always tight no ringi customer is not always tight no athi ona giti by the giti kiu kiari ta giki exactly ota giki tuikarire no akigura giti niguo aiguire kiuga ndabatie giti abatie Mũrage akiriganirwo Mũrage ri Mũrage ntagakorwo geirwo ni muka ageria nake ageria kwira kora indo giutia ngani umire niguo kiona aikinya handu akiona na nimwitikirie aikinya handu akiona atiriri kihuni giki ri nigetha ndikimakie ri ngukira nigucokia giti gwakio akiambura giti agĩuka akidamp modern na ningimenya riwe no mbere yo ni ajitite kihi irigo we mundu ni mumiru kai mundu mururu atia mundu ona ndatinire thugumage wega na ndio nduike mundurume na ni ujitire kihi maga gutwarire giti anga ni korogo jovote anga ni acokirie giti ni ndampire no cemani na customer uyugwe nginya umene wira ngimutigira Jimmy makingangana na Jimmy akiwaruma Jimmy akijira ri mundu uyu ri
niyo na ndamu block tawe ikenda enda kindu gituke wirai ya mwisho ni undu wa tondu ni arenda kuona na nini enda sema ni mukawa fulani rajire ni kupost ngimwira wiki na ihenya uthaici upost uthaici kwa jola ici agithia kiedit haria akiandika atunyitwo ni Modern Furniture ciringi 450 akariganirwo receipt cia Modern Furniture ni cigagwo na ni muthenya ungi ngioka to nikio Ngai aheire page na ni ngipost ngimwira agikorwo wina uma uke wire Kenyans haha atiriri ni uratunyirwo ni Modern Furniture ndika no athomire comment andu marorire kurura muno ukira hena mundu ungi wana tunyirwo ni Modern Furniture ali na chance ya gwitetera hau nima utiri ole meraka you are not right, customer is not always right. Rimu mundu ni agia na customer wa mathina na interest ingi gukira iria urereci riu ndimorie for sure riu ni mundu wa kodi na mama ngurugu ona ko ni kahiki kanini ndio na tiagia kiheni na kikire mbongeri na mama juu acoke ukwamburithia mitambo-ini atarenda kunianga ki ni mwitikiria wikaro uguo no ni I am always right na customer ndio ntroraga customer itu muno no ona tondu no mari biacara ciao ni moi ti customer wothe right ti customer wothe ukoragwo ati no nginya umuhe max akunuri duka no chemani na customer uigwe nginya ni mbeca no nduracienda itina taste tariu kugioka kuate ugane atunyo ngiri wanuite na niyo ite indo ciake agathii kuthukia nguria na icio ngigura gite giki ngugire nguohere ngutwarire nguthii nguigire hakuja tuju ntutwaragira mutu chaja kwa mundu maguta tuika na transport citu ndakuigira hau ri giti giki uthii store ugire banga wanjie guterura mahitia ni mamurage we niwe mwene na ugitagire giti gya kwende ngaridi ui ndugahuti hau ni guthuka ni thi ndakwenderia giti waigwa guthii gugitaruranga o kanini gacunji is depend with you tondu kuma out kiao ni gyaku riu ni kia mwene riu tumira giti uru acoke ige ni nyimwe kati yauma iye migongo ino yothe akimigaga thi ati nikiregire kuingira murango riu ajoki ukaga ati ni Modern Furniture Pacific acoke o customer ucio athiuruke Kenya age giti ero kuri ukuna giti kiega ri no modern atume mundu ungi na njira ya Google okia mugurire giti Modern Furniture mundu ucio ngimwira ati ari ko mundu tani titutika na kemwe ho safi udira bena we tigana fujo we songa mbele riri oiwa amumura giti akire heu atikiega acoka atuma na njira cia Google ogiti giuke kiguru Modern Furniture mundu ucio ngimuhe max no tikanie nake ndenda ukwe ciugo ciaku cia mwisho na mundu ngenda kugura giti online because ndira maturagira muno me online na meja ya bururi mundu ngenda kugura giti muno US na Canada na kuria kungi angimukinyira atia mundu angienda gutukinyira through Modern Furniture ne gutukinya na namba cia thimu 0716 335555 kana 0748 486829 namba icio ni ugukinyira nduka ya Modern Furniture Pacific kana ukeruiro kana uthii Nyiri no ugure online ugio tumirwo bica no uke branch citu no uke office citu no uke gukunye no uthii Nairobi we mwitikirie uka kuria guothe turi Sure mwitikirie utuhe max iria woka guku tuhe max iria na uge kire ukwenda uthondekerwo takametha yaka yake na gekega muno ukuma onayo ukagurite mundu athondekera kanyamu kanyamu kega muno bas thank you tugagucokeria ngatho cia manya ugo horo nigetha turikiririe ngumera ndimukenu muno guku kwa mama wa murio YouTube itagwo Ngogo wa Karanja MCTV ngumicenje ndimite Murio TV if you interview me today ina interview game yako cio no cio ciugo iria ngugutigira miaka igiroka kuria turathie mbere uka interview murage ari in another level tondu ni kuri Ngai wi matu-ini ni kuri Ngai wi hinda ringi he mundu wanjikire interview na akijira muthenya ndionaga tarauga uria kudari uciniro ona by the way dia mwido kile kuria Jimmy hiyo jina nimeambiwa ni nani huyo kweli ni nani akijira Shashiro amekwambia your journey will be massive yani mtule wako uko wewe mwega na akijira Gibson
nimefanya interview ya my journey na kuna kitu nitakuashia ile my uko nayo my deal ya dinayo ugatuika ta mundu witagwo Bill Gates kuri muthenya umwe no makona murage Bill Gates ngai amurathimite na akamutheremia mihaka urijikaga interview ya nginyite ikinya ringi tukore Kenya haria irathi. Amen. Thank you so much. We uri hau wina miaka yako ni hau ndiriganirwo kurora tugerie kurora na kuihoya na kuhoya Ngai ndamia mawira ti maigi hemu ya dia postite ngagwa ni ngurira andu sapa hwaini ndakwira andu maraumirire ndirarigwa andu maumaku na hindi turayanaga igana rimwe turahiria andu 700 na bado no marokaga andu mena mabata andu mena mathina. I tell you for the fact guti na mawira bururi-ini witu me I tell you for the fact kweli muragia arathimite ni uramenya ni akuongera andu 10 wira-ini ni akuongera andu 20 wira-ini kiu nikio gikono giakwa ni kuigua ngui wa karanja ni akuongera kuri andu maririaga hariwe andu 20 kana 30. Sure, you are right. Ni kiu nikio gikeno giakwa igeno gitu tikuonaga mundu akirarira no ndikuo tuli. Thank you so much nani twakena muno ni tondu wa guku na njuika hali ni ukomoni ite na moni nduri ingi ciothe nigetha mundu ngenda guka guku no agie na gici giake na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Riu twetereire kuria China riu niguo twetereire kuria Ngwazu China na araroka muthenya wa rucio no rucio Wednesday guku ngathi Thursday. All the best na Ngai akurathime muno na gutheremie muno and we are waiting to see you there. Nijue na mitandao tugakwa tukwiroreirio guo mitandao yaku ni iriku utamere haria na Gibson Murai Gitonga Facebook na Murai wa Modern Furniture Pacific TikTok na Murai wa Modern Furniture Pacific Instagram na na Murai wa Modern Furniture Pacific YouTube icio account ciothe ni ciakwa na riu hakiri na account iria main iria nyene nduka Modern Furniture Pacific Ltd Limited. Thank you. Ucio tagwo Murage wa Modern Furniture Pacific guku mwena wa Ruiru na Nyeri na kundu guothe aratuma ite kundu guothe na namba ciake cia thimu twakunengera hau tugagucokeria ngatho cia mwanya muno na legit wi gukuna ni uroneka ukocere nduka thiuruka wone giti kiria gigukenia na in fact ona mundu agikua giti ni akoragwo arorete kana niki arenda ugagithe ona ikono kwenda ukena fundi waku arore giti kiuone kana giakitwo wega nigetha ugithie nakio ukorwo wina giti kiega tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ni twakena muno ni tondu wa gutunyita ugeni na we murori uthi na mbe na gutherema turi na hindu ingi Ngai enda ni wega. Thank you.